ina waragania tutena urumwe tutingibota kuthingatia ndeto icio ni andu a Mount Kenya ni twagirirwo ni kurora kana andu aya maroka gutwetia kura ni megutia democracy na uboro wa ciama nyingi. Muririkanage andu aitu ria gwaturaga kiama kimwe ona ungiaririe uge ni wakararania na uria mutongoria wina binya ugite ungiararire thiine mbeu njithe ni ngwenda mumenye uguo rona mukiaria maundu mwirutite mukaruta ngoro cianyu thiine wa social media mundu agiragwo no tuko ugathitangwo kana ugaikio thiine. Tumenyage riria bururi wa bingukire gukigia ciama nyingi ciaretire wiathi wa kwaria uria uruga gucemanagia na andu aria angi tondu tene ona ngiacemanirie gwaku mucii na andu 5 10 siboni eguka na munyite nuga mwena mucemanio utena rutha kwoguo maundu makunderete ati ona andu maragia na kibebo riria mekuga gwika undu matarenda reke iturugamirire democracy na nikyo turi atongoria Mount Kenya turuga ciama nyingi ni ciikirirwe kinyi reke ikure na no ubote kuthura mundu uri urenda president ona te wa kiama giake no ubote kuthura president na kiama kimwe governor na kingi MCA na kingi na ndimuririkanagie ati ona president Uhuru na William Ruto riria mokire bamwe magetwika president na deputy mwaka wa 2013 o mundu ari na kiama giake. Okay. President Uhuru ari na TNA na deputy president William Ruto ari na URP na kuma riria maugire macoke kiama kimwe na magithondeka Jubilee mwaka wa 2017 athuri acio tutionete magitwarana na njira njega na mbere yo tuonaga makinyitanira na mena ngwataniro njega. Iyo ni lesson atiriria andu mena space ni mateanaga gukira riria maringiriirio magathi thiine wa nyumba imwe. Reke itwitikirie ciama nyingi tubote kwibanga gutina mabitia gukorwa ati kwina kiama kimwe kana igire na binya makiria thiine wa Mount Kenya no reke twitikire ciama ciothe na niguo tubote kwigitira na kugitira mabataro maitu. Kaundu kare kangi ni ugitiri wa moyo wa mundu na security yake na indo ciake ni twagirirwo ni kurora kana aria maroka ni maratwirira security yo ni nyandike thiine wa katiba no ni ukaga nekago na nyandike tariu no ndimuririkanie turona andu makiburwa migundani yao Laikipia to andu a Mount Kenya na aria angi ni maraburwo no maundu acio ni monekaga thiine wa Kenya especially ithurano cia kubiriria no nginya twiurie mundu uri oroka ni akarugamirira utongoria ugutia watho na niguo akabota kurora haki cia mundu o wothe to mundu wa Mount Kenya haki cia mundu o wothe na no nginya twiurie kana mundu uri oroka ni ageciria uboro wa kwiganania kura citu. Kwiganania kura ni kuga atiriri constituencies ciothe cia Kenya ikore ni eikia kura marenda kwiganana na katiba ni yugite uguo twatigite constituencies ciothe irugamite mwaka wa 2013 no katiba kuga thutha wa miaka 8 na ni mithiru. Electoral Commission kana IBC igerie kwiganania uritu wa kura thiine wa matura mothe ma Kenya. Kau ni kaundu kangienda tungienda karoro tondu riria mugambo kura irakorwo iteiganaine kwi mugambo utarabewa nafasi iria yagirire. Okay. Kwina maundu mangi maingi na acio ni mutugite turi atongoria Mount Kenya tukuthi kuri andu matuongerere maundu macio mana ndagweta na nigu tubotage kuga na mugambo omwe we woka tatwire aba bauna baria bangi na muririkanage ona mundu angimwirira maundu manene thirikari ite kubura ungumania na andu aria makuthiurukirie mangikorwa matirabura ungumania iyo thirikari itingibota kumuba indo iria iruga to ni makaburunja utonga wa Kenya ni makauthukia na kwage mbia cia gukurutira wira. Mheshimiwa Martha reke ngũrie kĩũria gĩkĩ kuri na rĩendekithia rĩrarĩ rĩa gũcenjia watho
kwetukira mutaratara wa BBI na ndiraiguaga atongoria aria marari mutaratara-ini ucio maraugaga ni kurehe maundu maya urawaria ma one man one vote one shilling agikorwo ni marari riendekithia-ini ria gatiba ri hihi ni kirikaniro kiriku giki andu mekwiranira hihi giakanua verbal kana no muhaka kugie na MOU uri gutwika president ati ni akahingia maundu maya na mitaratara fulani aingira thini wa utongoria wa bururi nyambe gwire atiriri gacuri ndukanjikire ciugo kanua nie ndiugite one man one vote one shilling no ni ndauga no nginya kugie na waragania kuringana na uria katiba yugite ndari mutongoria umwe na andu a Kenya ni maririkanaga waborire BBI na ngiuge tirareta uma na mwisho-ini igoti rigitikania na ithui maundu acio mothe ndauga mundu wa Mount Kenya na Mukenya arabatara ni maundu mangivota gukinyanirua katiba itembingure ona banini umuthi uyu thirikari ingienda kunengera counties 45 gicunji gia 45% kia mbeca kana revenue kuma 15 tutirabatara gucenjia katiba thirikari ingitikira kuba kana ingirutaniria inengere Mukenya wothe security yake na indo ciake tutirabatara gucenjia katiba thirikari ingienda kugia na waragania wa maendeleo tutirabatara gucenjia katiba maundu macio mothe ndauga ona kwiganania ite cia bunge ndauga IEBC ne jitikirie ni katiba uthondeka maundu macio na yariritwo no ithondeke thutha wa miaka 8 na riu ni makiria ma miaka 10 kuma twagia na katiba njeru tutirabatara ona banini gucenjia katiba na Mukenya witigire muno wigwe mundu agikwira tucenjie katiba iyo katiba ya bingurwa baria ka bingurirwa igacokaga gucenjio muthenya na ndukamenya ikioya wiathi waku ona wakwaria meciria maku umuthi uyu Francis ndungiahota kunjita thiine wa kiririmbi tondu tungioka abatwarie mundu ni ekugirwa na utuku mbeu njithi mwitigira muno mundu uruga katiba ecenjwe ni mambe mamubingirie maundu maria mamukonie mategucenjia katiba neno ni katiba yugite ati we mbeu njithi riria utena wira na Mukenya wothe thirikari ni agirwo ni gugwiciria ne kunengere mbia iria ingivota gugutethia niguo ndukararire ndukage gwa gukoma koguo na ira turerirwa riu si andu aria matewira kana andu aria athini ni kaundu already ke thiine wa katiba thiine wa article 43 maundu mothe maria ungikirwo ma umundu ino katiba ni irakunengera haya reke tuhutie hanini Mheshimiwa Martha tondu ni njiguite atongoria ngurani no reke nyambe ngurie kiuria kia Mount Kenya Unity Forum ninyonete mugikamisha manio iganona na Mheshimiwa Moses Kuria Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri na atongoria ngurani hihi mendekithia manyu maria muracaria mau ndaigwa wagweta mana na maiganona hau mbere hihi o mundu ekwira hihi okoni unyitaga baru mutongoria fulani gitigia president kana uginogi umutwarire mateta maya kana mendekithia maya orio kahingia mbere kana hihi ni mugakinya handu mugeta Mount Kenya Forum twarora tuona tari ng'ania ugitwika candidate mwega wa gitigia president twigiria atiriri mendekithia maitu ti makumenereria mundu ona umwe kana kwendithia mundu reke o kuringana na murengo wa mutongoria atwarire mwena uria araigua ukimuguciriria mateta maitu andu acio moke mearia andu a Mount Kenya ni magatua cira na ngwiciria he kaundu kamwe ka bata twekire tondu thutha wa kuga andu a Mount Kenya macokanire tumenye ni atia ruciu rwitu rugakorwo ni twokiririe Mount Kenya ona ni tuonete andu a foundation magika micemanio ya kuhe presidential candidates forum cia kwiario na akorwo matire marakihe othe ni tuonete andu magithiururuka miario itu kuro break ya kinyire na andu riu ni maramenya ati ciama nyingi ni njega koguo kuro makinya tukinyite na tutirikitie no tukuthi na mbere ona kuthiururuka thiini wa Mount Kenya na kwariria andu tondu tutingitwe cira wa andu
twikarite thiini wa boardroom no nginya tuthii kuria andu mari. Mount Kenya Unity Forum ndaigwire yauga ni gukagea na Limuru 3 twarora na hau mbere the other conferences cia kuria Limuru 1 2 nicio ciendekithirie presidential candidate. Limuru 3 ikaheana wiyathi ire andu thii mucagure mundu uria mukwenda as long as ni kuhingia maundu maria turaririria. Ni wamenya Francis ndingihota gutua cira wa Limuru 3 tondu na ndirirakinya ningi ni ene makaririria ene ni kuga ari othe tugakorwo kuo tukaririria twikire solution. Riu ndi mutongoria ndingiambiriria kuga ati tugatuona ni gukiuga na gutina bata wa Limuru 3. Ni ahang kidogo mtandao reke tu carie ringi tobe tuikirie hanini tugicokereria ri ni gukonda nyitukie Mheshimiwa Martha Karua mtandao no aba ora kidogo ke tobe tuikirie hanini.